Ta community health workers, volunteers, riu mutwikite community health promoters, ni tumwendete muno, muraruta wira mwega muno kuu mashinani, na turahopu equipment ici twamuve riu wira ucio wa primary health care ni ukorwo na mwega zaidi. Twoka nginya guku thibitari cia Kiruguya twagia andu ni undu maroretwe kuria mashinani na makahonera o kuu, na mirimu yao itina kinya kundu gwa kuretwo nginya guku level 4 na level 5. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte thirikari nĩ ĩrutĩire harĩ kũhũra njeki arigitani aya na njĩra ya kũmahe macini iria iratabania ithimi hamwe na marĩhi mũico wa mweri itemi-inĩ rĩa kũmahotithia gũkinyĩria mũingĩ motungata maya. Mumepewa hiyo kit, halafu you have been introduced to payment of a stipend. Sababu Rais wa Jamhuri ya Kenya alikuja akaangalia ile program akasema, yani hao watu wanafanya hii kazi yote halafu hata hawapewi pesa ya bodaboda. Akasema patieni wao. Tukaenda summit pamoja na governors wote wa the whole country. Mimi nilikuwa pale nikiandika hizo minutes. Wakasema county government walipe nusu, national government alipe nusu. Cyrus Kibingo na Rachel Jabi nĩ amwe a arigitani aya makiuga kũgerera mathomo maya nĩ magĩte na ũgĩ wa kũruta mawĩra marĩa matangĩrahotire hau kabere ũtungata-inĩ wa mũingĩ, ihinda-inĩ rĩu magĩkenerera mbeca iria makoretwo makĩamũkĩra o mũico wa mweri. Na twĩna gĩkeno thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ nĩ kũthoma tũrathoma kuongerera gĩthomo, na nĩ tuonete ngũrani nene gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kuo mbere. Tumefurahi sana juu tumetembelewa na PS wetu Muthoni, na sasa tumekuwa watu bright juu tumesoma 2 weeks, na tutaenda kwa ground kusomesa wale wengine juu ya magonjwa, juu ndio waweze kufikia mahospitali na wawe na uzima wa health. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanjohi. Nĩ ngatho Muthoni nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro rĩngĩ, wona twacokereria nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia marĩa tũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya mathako. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtirĩ twamenya nĩkĩ. Orire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtwĩrĩra kũrĩa Njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ũhe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte